he mundu twacemanirie nake itanakinya gwa Sam Kinuthi handu etagwo Masto akinjira atiriri mbura kibiute ni matondu ma ni ngwendete muno na ni njui ngoro njega na wekaga uteithie family ya Sam Kinuthi ndigukimugweta ndikumwanirira akinjira atiriri tiga guthi kundu kungi muria niki akinjira kuu ndikuona to gucoka ngimuria niki kakwina kigithe matinjirire uria nguge ni murwaru thie ndimuone ndaraigua wega akinjira atiriri aca kuratuika ati we ni worarire Wairimu mamu wao na ni woraria ngugi ati anga ni uramedirie anga kwa Devil Worshipper na ati mundu wa Devil Worshipper na ati marathire ni kwa mahoya anga marathire kwa mahoya marero ati ona ndungigeria gukinya kuu ona wathi kuu ati no ugwaka na mwaki uhie ni ndaikarire handu tondu ndaria matumbe handu hau Masto ngiana hakiri ciakwa ta ciarugama ngiuria ngira ndetire Ngai wa Sam Kinuthi ngira Ngai wa Sam Kinuthi Ngai to ni we ni kwenda ndendete Sam Kinuthi muno tiete ni ndaturirwo muno ngirigwo ndatuika wa Devil Worshipper niki ni undu wa gwetha ngugenda kuida nake undu ucio ni wandurire muno ni ngira Ngai atiriri ngiuga Ngai uria wari na Sam Kinuthi andeithie tondu ni wikira ni ndekaga ni wira ni ndekaga ni ndiekaga uguo ati nigetha ndonga makinde kunjitigira nganirarire ningi brother ya Sam Kinuthi ngakiru andu ndeto icio cikiingiha guku ngiambia ngiuria Ngai kari ki mwathani kurathio ngirigwo mane oro uyu ngirigwo ruma ngathi ningi ndathi kiambogo ningi kwathika ngugima mwathani ma oru turaine nake maona tu ngigwo ndahinyerereka riu ningi piu moruta video iko igere video nyingi wekera YouTube ngugi nyingi ya niguo gwathire twashuti gushuti riu video nona gushuti video go twathire ku Kiambogo kuma Kiambogo ri thiku igire ithatu ri mamu wao ningi atenga ni murwaru anga ndararia niguo nderirwo riu nayo video haria yaumeire na yekirwo YouTube ri ngugi nake ucio arwara hai ni ngirigwo kare maundu mariku maya ni ndari mundu ndari mutukanire muno ndathire ngikinya witeithie ngikimuhuria ngimura ndi ha witeithie tugithii na tugigicemania ni ndamuona uguo ri ndatwikirire ndama tondu ndonire tari Sam Kinuthi ndona ya mahana ile riu mbica iria cia Kinuthi ndonaga mbica ya Kinuthi ri no uyu ri ngiona ngimakama riu ngirigwo ngumwambia kwa ngihe hinya